Mũmemerekia Njoki wa Mbũrũ nĩokĩrĩire mũtugo wa akenya wa kũũngĩrĩria ateti kana kũmaingata moka magongona-inĩ kũrĩa marĩ. Njoki hingo ya tabarĩra yake ya gũkena augĩte atĩ andũ arĩa marahera nĩ akenya no ti ateti. Arauga gũtirĩ mũteti ũkaga kũhũthĩra mbeca ciake no nĩ cia igoti rĩrĩa akenya matinagio, koguo kũmũingata na kũmugĩrĩria nĩ kũmũgirĩrĩria kana kũmũgirĩrĩria akorwo agĩteithia akenya ũrĩa mabatiĩ. No ongereire atĩ mũtugo ũyũ no ta ũrĩa mũndũ arakaraga agetungumania thĩ kana akarega kũrĩa nĩ kũrakara na nowe ũrahera. Mĩario yake yũkĩte o rĩrĩ ambunge a kĩrĩma-inĩ maratũngio marakara marũrũ nĩ akenya na aingĩ makaregera o gũkũ Nairobi na gwĩtigĩra ground. Akenya mwena wa comment section makorwo makĩruta maoni tofauti tofauti kuona atĩ Njoki wa Mbũrũ ũrĩa nĩ mũmemerekia thĩinĩ wa Gũkena FM nĩ ũragĩkorwo agĩtara atĩ mũingĩ atige gũkorwo matekũgĩrĩria atongoria kũrĩa akenya nao maronania marakara mao makera mũndũ ũgwĩtwo Njoki wa Mbũrũ we tũtigithie, we ndũramenya mathĩna marĩa tũragĩkorwo tũgĩtũngana namo, arĩa ithuĩ arĩa arwaru twathiĩ kũrĩa thibitarĩ NHIF ndĩraruta wĩra kwa ndagĩka ĩno, koguo ithuĩ mũtaratara ũcio wa SHA ũcio tũragĩkorwo tũgĩtarĩrio ũhoro waguo ndagĩka ĩno ndũragĩkorwo ũgĩtũteithia. Koguo atongoria aya no mathĩna marathiĩ na mbere gũkorwo magĩtũrehereria o ti arwaru, ithuĩ nĩ ithuĩ arwaru tũrakua twarĩ mũtambo-inĩ wa NHIF na rĩu nĩ twarehirwo SHA gũtirĩ mbeca tũkoragwo tũkĩona. Koguo we Njoki wa Mbũrũ he maũndũ maingĩ ũtaragĩkorwo ũkĩmenya, ithuĩ nĩ tũragĩkorwo tũkĩrutĩrwo deputy president witũ twagĩkorwo tũgĩthurĩra Rigathĩ wa Gachagua, koguo ithuĩ twĩna matũkũya maingĩ mũno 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 Njoki wa Mbũrũ, na ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩingĩrĩra maũndũ maitũ, kuona atĩ gũkorwo ũkĩingĩrĩra maũndũ maitũ nĩ ta gũkorwo ũgĩthoria kana ũgĩtũingĩra ritho, koguo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkira ithuĩ ũgatũtigĩra hamwe na itũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twamathurire na ithuĩ no ithuĩ tũkameheria hau, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmera ũrĩa megwĩka tondũ twamathurire nĩgetha makorwo magĩtwarĩrĩra mwena ũrĩa wa mbunge, no makinya mbunge maoni marĩa matuaga kana matua marĩa matuaga matuaga kũringana na President Ruto no matituaga kũringana na mawoni maitũ. Finance bill mathire kũhĩtũkia kũruta Gachagua nĩ mathire kũmũruta o tũkĩregaga Gachagua arutwo o tũkĩregaga finance bill nĩkĩo wagĩkorirwo ũkĩona mĩrũrũngano gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya kuona atongoria aitũ matiratũthikĩrĩria, matũthikagĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa maroka kũhoya kura, hĩndĩ ĩyo noguo matũthikagĩrĩria, no thaa ici Wanjikũ nĩ ohĩgĩte na agakorwo ena ũgĩ mũingĩ mũno mũno makĩria na harĩa tũraumire tũtigekora handũ hau rĩngĩ ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua araugire Januari nĩ egũkorwo akĩruta mwerekera mwerũ wa kĩũteti na egũkorwo agĩtwĩra twĩ ta rũrĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrora mwena ũrĩkũ na hakikishe atĩ mũgĩkũyũ harĩa tũragĩkorwo tũgĩkora tũtigekora handũ ta hau rĩngĩ. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩonania matũkũya mao kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoki wa Mbũrũ, angĩ makiuga atĩ onake nĩ aroneka onake nĩ mũrĩhe ta Martin wa Janet gũkorwo agĩka atĩ agĩ force leaders aya gũkorwo magĩũka gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya, nĩo tũragĩta asaliti. Ena Dr. James WN agaikia mũhũ wake na kuga ũũ: What about when they do what they were elected for? Na mũcirika Hiteko Njoki nĩ erwo ona maburi matokĩte twehumbagĩra macoya ũtarĩ wake nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Na Swithan Kamonyo akauga, by the way, do we even need them? Na Reva Matuko, they showed us in two consecutive occasions that they do not represent us. They represent the presidents. That's why we want them. They were there in Nairobi until we elect those who will represent us. Wakae huko, hizo pesa wakule na Ruto wao. We are tired of monkey games. And Prince Charles Muturi akawekwa akiandika, he is wrong. Any politician is called so because of the following they have on the ground. Hawezi kuwa wanafanya vitu wanataka then wanakuja kututapikia. The message must be passed but peacefully. Ena Nyox Gacathi akauga manyite ũgeni na ũkorwo ũkĩmanyita ũgeni gwaku nyũmba ũmahũrĩre kana ũkorwo ũkĩmahũrĩra kana ũkorwo ũkĩmahũrĩra ithuĩ ũkorwo ũkĩmahũrĩra hĩ ithuĩ na mwatũkorirwo mũgĩtũhaka ndoro na tũkĩmatahĩka na tũtigana kana tũtihana ngui ĩrĩa ĩrĩaga matahĩko. Matahĩko marĩa ĩkorwo ĩgĩtahĩka ĩkĩrĩa. Nĩ ngũcoka thome ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Nyoksi Gacathi. Manyita ũgeni gwaku nyũmba ũmahũrĩre hĩ, ithuĩ nĩ matwakire ndoro na tũkĩmatahĩka na tũtihana ngui ĩrĩa ĩtahĩkaga ĩgacoka ĩkarĩa. Na Moses Njaũ Ngũgĩ akauga nĩatũtigithie we, we nĩarĩrie mwananchi kana nĩ atongoria, nĩarĩria mwananchi kana nĩ atongoria, nĩaramenya ruo rwĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ cia SHA whatever, asituanze pia yeye haya. Na Florence Sonia akauga nyamaza kana tũkome nawe kĩrĩu. Na Lucy Kinyua akauga hatuwataki kutusaidia, hatuwataki kutusaidia, ni wakati wanatufinyilia kwa flow ya na mambo ya tax. Wakae Nairobi na wakikuja mashinani wasalimiwe tena, wenye wanaogopa ni wale wasaliti wakwende, we don't feel them. Njoki wa Mbũrũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtarana, it's time to wake up all our youths. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtarana, it's time to wake up all our youth to come out in large numbers, register as voters, ndio 2027 we take those MPs to their pigsty. Na Gĩtaũ Njũgũri Mũgĩkũyũ akauga Njoki okorwo we nĩ mũtongu tigana na ithuĩ, aya kinya haro nĩ tũkũmahũra bure kabisa, mete gwaku ũmathikĩrĩrie. Hena lastly, last kick, Junior Music akauga they don't represent us, they represent their own agendas instead of things that affect a common mwananchi. Na under 40 akauga nĩ maikare mũcene, nĩ maikarie mũcene nyũmba. Na Judy Mbasha akauga everyone is entitled to have an opinion, it's a free country. Na Colstin Mwangi akauga wasikuje, we don't need them and we don't die for hunger. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, niĩ no ngũhoe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ ya Mwangi wa mohoro, nĩgetha ngagĩkoragwo ngĩkũmenyithia marĩa maragĩkorwo makĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria o rĩo rĩrĩa magĩkorwo makĩhanĩka.